Mĩhang'o-inĩ ya mwaho wa Kenya Kwanza kũmatha ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2022, gĩikaro-inĩ kĩrĩa matabanire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, ũmwe wa maũndũ marĩa meranĩire gwĩka nĩ kũhũthia mũrigo wa thogora wa gĩthomo. We also commit as the Kenya Kwanza fraternity that we will have a special service tariff for water, for electricity, for internet in all our learning institutions. Again, this will assist in making education affordable. Mĩaka 3 thutha ũcio, arutwo a mbere ya gĩthomo gĩa CBE makĩingĩra grade ya 10, inegene rĩa mbere rĩambĩrĩirie kũiguĩka igũrũ rĩa marĩhi ma bithi marĩa ministry ya gĩthomo yaheanĩte mĩtaratara-inĩ ya thukuru cia senior. Ministry ya gĩthomo thutha ũcio nĩ ĩcokete kũhinyĩrĩria atĩ marĩhi ma bithi megũthiĩ na mbere o ta ũrĩa gũkoretwo, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ciringi 22,000 harĩ o mũrutwo. No ona kũrĩ ũguo, gũkinya ihinda rĩa arutwo kũingĩra thukuru nĩ kũiguĩkĩte kĩrĩro kĩnene kuma ituri ngũrani bũrũri-inĩ, arutwo matarĩ na mwĩhoko wa gũtwarithia gĩthomo kumana na wagi wa bithi. Kuna mtoto alifanya baba yake hajiwezi sana, kuna watoto wengine university. Huyu mtoto ni msichana aliniambia yeye mwenyewe haoni mwelekeo. Ũritũ wa kĩrĩro gĩkĩ wĩiguĩkĩte ta mũrurumo thukuru-inĩ imwe iria thengia wa gũkorwo na mwĩhoko wa kwamũkĩra arutwo maumanĩtio na gũikara macũthĩrĩirio thome metereire arutwo mataroka. The grade 10 students have not reported, and this is the end of the week that they were supposed to have reported. Makaya maya ma aciari nĩ moereirwo nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, thirikari ĩkĩhinyĩrĩrio yoe ikinya rĩa naihenya gũthara cioneki cia ciana ici iria cionekete ta cierekeire gũkũbũbana. Twĩ ta arutani na mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ o aciari, no tũraigua tũgĩthuthĩka ngoro rĩrĩa tũkũigua hena ciana ihĩtũkĩte no igakorwo itirathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo itarĩ na mbeca. Na koguo kwĩna kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo kahana ta affirmative action, kuona atĩ ũndũ ũyũ ũtirathiĩ na mbere ũguo, ciana ciothe nĩ ciahota gũkorwo igĩthiĩ senior school. Kũngĩkinya kũrĩ mũrutwo ũtekũhota gũtwarithia gĩthomo gĩake nĩ ũndũ wa wagi wa bithi, nĩ ũndũ ũkũrutithia thirikari ya Kenya Kwanza Max gũkĩririkanwo ciĩranĩro ciao cia na hau kabere cia kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ rĩrĩa mahoyaga ũtongoria, kuona ona nĩ meranĩire atĩ nĩ makagũrĩra arutwo a thukuru cia kũinũka uniformu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.